Through my time. Atongoria a gikundi kia Boys and Girls Brigade kanitha-inĩ wa PCEA macemanĩtie mũciĩ kwa Evanson Thiongo nĩguo kũmũtuga na kũmũtũgĩria thutha wa gũkorwo nĩwe ũmwe wao ũrĩa mũkũrũ mũno agĩtungata na gũtongoria gĩkundi gĩkĩ bũrũri-inĩ. Charles Munywa nĩwe mwandĩki mũkarũ wa gĩkundi gĩkĩ. Ire gũkorwo national trainer agacoka agakorwo agĩkinyia mĩaka 25 ya go serve agaserve as a silver award holder na agacoka agĩkinyia mĩaka 50 arĩ ũtungata-inĩ agathiĩ gĩkĩro kĩa golden jubilee holder thĩinĩ wa ikĩro citũ cia ũtungata wa brigade. Anthony ambĩrĩirie ũtungata arĩ wanake-inĩ wake na nĩingĩ magereire moko-inĩ make akĩmarũnga mĩtugo na kũmathomithia. Ngathomithia brigade na kuma brigade nĩngĩta nayo tondũ no thiĩte Uganda na ngarutana na ngathiĩ kĩrĩa ngĩthiĩ camp Tanzania na ngĩcoka rĩu ũguo nĩndĩmarutĩte na thĩinĩ wa district thĩinĩ wa Kenya hatirĩ district itathiĩte. Arakenera mũtũrĩre wake na gũtarĩria hitho yake gũtũra mĩaka mĩingĩ arĩ na ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩa ũtungata wake gĩkundi-inĩ gĩkĩ ũnyitĩte itemi harĩ kũrũngara na gwĩbanga gwake. Na ti hanini nĩ mũno tondũ rĩrĩa ndĩrarutana na ndĩna mabuku macio nĩ mandaraga ũhoro-inĩ ũkoniĩ ũngai atĩ mũkristiano mũbrigade agĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra mawatho marĩa anetwo nĩ mbuku ĩrĩa ya watho. Kwoguo rĩ ndakanagĩe na ihinda angĩkorwo mũndũ mũrũme ndathiaga na ngũbia kanitha-inĩ nĩ atige gũcaria njĩra atĩ tondũ mũbrigade ekĩre ngũbia kanitha-inĩ. Gĩkundi gĩkĩ kanitha-inĩ wa PCEA kĩhũthĩkaga kũrũnga mĩtugo harĩ andũ anyinyi arĩa marĩ kanitha-inĩ makĩhũthĩka harĩ itugĩ inya iria nĩcio muoroto wao. Eva Tabitha nĩwe mwandĩki wa gĩkundi gĩkĩ. Rĩrĩa tũtũmagĩra nĩ tondũ wa commands cia Boys and Girls Brigade nĩ ateithĩrĩirie kana nĩ arĩ ũmwe wa arĩa mathondekire ibuku rĩu. Ũguo nĩ tũra appreciate nĩ kũmenya atĩ most of the drills iria tũtũmagĩra kana commands iria tũtũmagĩra thĩinĩ wa brigade nyingĩ ciacio ciumĩte kũrĩ we. Rĩu matũgĩrĩtie Evanson Thiongo na kũmũtambũra gũkũ akĩheo ngerenwa ya mwanya arĩwe wa mbere gũkinyia mĩaka ta ĩno ya ũtungata. George Wawerũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ bũrũri-inĩ. Arĩa magereire moko-inĩ make nĩ makinyĩte 100 rĩa kĩndũ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno tondũ we akoretwo trainer. Koguo atũrĩnĩte trainers agũtũrĩni andũ na agatũrĩni officers. Hena trainers tocio mũcibi naguo nĩ atũrĩnĩte andũ arĩa makoretwo magĩtũrĩni officers na agatũrĩni officers. Koguo andũ arĩa magereire moko-inĩ make nĩ aingĩ mũno. My time. Aingĩ arĩa magereire gĩkundi-inĩ gĩkĩ na gũthomithio nĩ mũthuri ũyũ mũkũrũ makoretwo makĩĩganĩra gũkorwo na mĩtugo mĩega na gũkorwo makĩiguithania na andũ mũingĩ-inĩ ta ũrĩa muoroto wa gĩkundi kĩa brigade ugĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matathia Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.